nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ ndikaenda gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ nĩ ũndũ wa tabarĩra ya Kimuri rĩrambĩrĩria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Commission ya ithurano na mĩhaka nĩ tabanĩtie mũhiano na wa mũtaratara wa ũikia wa kura ũrĩa ũkarũmĩrĩrwo hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gũteithĩrĩria mũingĩ kũrika meharĩrĩria-inĩ ma ithurano. Mũtaratara-inĩ ũyũ IEBC thiĩte na mbere na gũkinyĩria mũingĩ gĩthomo gĩkĩ na njĩra itiganĩte na makambuni-inĩ na ona honge itiganĩte. Kambuni-inĩ ya Royal Media Services ĩrĩ gatagatĩ ga kũrĩa monanio ma mũhiano ũyũ ma wa gĩthurano matabanĩirio. Marikito mohoro gĩtwo Julius Karaithi wa Mũnene arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Itigarĩte o thikũ 55 gĩthurano kĩhanĩke na commission ya ithurano na mĩhaka ĩrĩ henye ya gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ mũtaratara wa gĩthurano. Kũgĩkinyanĩria akĩyandĩkithia na passport ndĩ expire no rĩu passport nĩ expire ndakanetigĩre gũthiĩ tondũ passport nĩ expire agakua passport yake na thiĩ station neyandĩkithie na athiĩ na nĩakaheo maratathi na hote kũhũra kura. Kambuni-inĩ ya Royal Media Services maabitha kũrũgamĩrĩra ithurano monanĩtie ikinya gwa ikinya rĩa ũrĩa mũikia wa kura akahũthĩra mweke wa gũcuka mũtĩ wake. Hapa tuko na sample ya ballot paper. Kwa hivyo ni vizuri wapiga kura wa mark ndani hapa. Hapa kuna nafasi imeandikwa vizuri alama ya kura. Ingiza alama yako hapo. Kwa mfano hapa tumepewa alama nzuri. Hata hii hapa alama ya makasi imekubalika, lakini uitie ndani ya hilo sanduku. Unaona hii dot imemakiwa vizuri ndani ya hiyo nafasi ya kumark. Hiyo imekubalika na itahesabiwa. Commission ino yugĩte gũtirĩ maũndũ maingĩ magarũrũkĩte no mũtaratara wa kũng'etia marĩtwa ma aikia a kura register-inĩ ukahũthĩra mĩtambo mũgarũ na hau kabere rĩrĩa register ya aikia a kura ĩkoragwo ĩcabithĩtio. The transmission of the results will be done from all the polling stations and that transmission will be done directly to the national server. Koguo hena bata mũhũri kura aheo maratathi akahakikisha okorwo nĩ rĩa white aikia he president, okorwo nĩ rĩa green aikia he member of National Assembly, angĩkorwo nĩ rĩa blue aikia he governor. O iratathi na rangi warĩo na otoria mũrona haha o ithandũkũ rĩna rangi warĩo. Unapokuja katika polling station hauruhusiwi kuzungumza, unaruhusiwa tu kupiga laini. Ukifika pale ndani utaelekezwa vile ya kufanya uweze kupiga kura yako. Alafu kutoka hapo utaratibu uende nyumbani. IEBC rĩu ateti marĩ na gĩbarũa gĩa gũtũma mũingĩ ũmenyere marũri mao kũrĩ tene nĩguo kweheria kĩhĩngĩca kĩrĩa kĩngiumĩra hĩndĩ ya gũcuka mĩtĩ. Tũhingaga gũcenjia kura na kwĩyandĩkithia kura thikũ 60 tũkuhĩrĩirie gĩthurano. Koguo thikũ 60 yahingire mweri 4 na tũkĩhinga ũhoro ũcio. Rĩu koguo thaa ici ũguo tũraria ndũngĩyandĩkithia kũhũra kura mweri 9 na ndũngĩcenjia station yaku ya kũhũra kura. No, we have the email unless you want us to go. Maya makĩhanĩka kamĩtĩ ĩrĩa ĩrũmbũyanagia na macira ma ithurano wa kerĩ ga kiumia gĩkĩ nĩ amũkĩrĩte mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Machakos wa Vinyandeti na ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko gũthikĩrĩria macira marĩa mathitangĩirwo gũgĩtuĩka tiagĩrĩru gũkorwo ndebe-inĩ. Tumesema hata mambo ya consolidated ya Wiper na Mheshimiwa Governor Sonko so that the people of Mombasa are not disenfranchised. Kudhulumu haki za wananchi wa Mombasa is unacceptable. Thutha wa mũtaratara wa mũthenya mũgima wa gũcuka mĩtĩ rĩu nĩ hĩndĩ maumĩrĩra ma gĩthurano maratarwo. Ĩndĩ rĩu weterera Karaithi wa Mũnene ahanĩrĩra maumĩrĩra maya ndehota amu ũyũ no mũhano wa gũteithĩrĩria thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa gũcuka mĩtĩ. Ĩndĩ riboti ya mũthia kana maumĩrĩra ma mũthia mabatiĩ gwĩkĩrwo kĩrore nĩ IEBC. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Julius Karaithi wa Mũnene.
Wega muno Julius Akareithi wa munene kambuni ya uthoreki wa njohi ya Kiroshe nirahoya ngwataniro ya ungania wa magoti mahinda makiria nigo mahote kuriha thiri wa uria mari naguo wa magoti ihari rikitio ritafitha Karanja riri kambuni ya Kiroshe ihingitwo o ringi kumana na mathire maria KRA irauga matemeire milioni 300 ohoro turaheo ni marikto mohoro kuma mwana Naivasha and Gige wa Nyamo. Jawa ofisi cia kambuni ya njohi ya Kiroshe Naivasha nikuo murugamiriri wayo Tabitha Karanja aheanire ndumiriri yake aumagaritio ni gikundi kia aruti wira agitariria ati kambuni ino yetikirire gwikiranira ngirimiti na ruhonge rwa KRA ati nimekuriha mari na mwihoko wa gucokereria wira undu uria matarakoretwo mahingia ihinda-ini ria mieri 3 riria mararutite wira. Ni over 300 million na ria nayo already closed in the stores nayo ni over 50 million na kwina raw materials all over icio to the ikiri tuigirwo ciothe. Aririta ria keri mwaka uyu kuhingirwo mirango ya uthondeki wa njohi kambuni ino engetheirwo ni hathara ya shiringi milioni 300. Tabitha akiuga ikura kuhitukira njohi iri iri matangi-ini na indo cia guthondeka iria maragurite. Koguo as we speak ni tuhingitwo na ruto tuhingitwo kiagia kwa ni ati twagirire kurora ti oro wa tax o kurora wa employees ya meha thutha to the employees ya nyara managa ringi 20 na girisho 20 ni imaiganaga maika with their own dignity. Gukiri urugamiriri wa kambuni ino urahoya mahingurirwo mirango matekuhanyukio kuriha mathire akiuga kambuni ino yahota kwirugamia ringi ni mehariirie kuriha mathire macio. Kambuni ya Kiroshe ndiregete atiri na thiri wa KRA wa shiringi milioni 300 noti milioni 557 iria ngwataniro ino ya kungania magoti yandikiire mafengi ikiruta mukana kuri fengi tigakombere Kiroshe besha. Kiribotera Inoro TV njitago Anigige wa Nyamu. Nwega muno Angige wa Nyamo ni undu wa ripoti iyo yaku. Ripoti ria tutirira mohoro maitu na njira guhima ithaa riri thitha tugo ni kuwa mohoro mangi na njira oteno nona cihanda thaa ithano cia rucini kidaka ni kahinda gatabarira yake muri na tondu matha mathite muno ndenda gutwara imwe kumwe nginya monoronge wa studio shomani na mundu gwitwo Jenga Mike Jenga. Good morning sir. Good morning my brother. Ohoro ni mwega fifi ndaka na nigukuona na ndona mwina timu njega muno riu ndenda gukuhe kiharo nigetha mutindike. Asante muricokeria maro na cihanda thaa ithano ni gatho nyingi muno. Asante na karibu sana mwiroreri witu rucini rwa muthe thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inoro TV. Matanya makwa ati kuma kuria guothe muratwirora muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu tago Michael Jengo muthenya ni njuga ni thayu na Jabaira twinake rucini ruru kohana ata gutirikanae twatigana kaciga nona twatigana rucini twatigana 105 na tukirio haha na Jesus na ngai ari ogiteini riu niguo Kamau akigakora akiona na kagwatira amen tondu riria ari ngoi ndakoragwo wira none yakwa ndirerire Muraika Gabrieli akareka wa ngari ndakonage nduma wakamoiga hakuhe nani ni ndirikana muno karugano ka nyamũ iria ciarĩ ithatu kwari nguku kwari ng'ombe na kwari ngũrwe na riria magithie makoragwo magitungatwo ni mwene mugunda ni arwarire na ira mwene mugunda arwarire akirwo murimu waku no honirio ni iria na iria riu rikirwo itumbe thiini ucoke uriage sausage igire o muthenya. Ng'ombe igikena muno igithie gikamwe kiuga nie ni nguheana ona lita 100 nguku ikiuga ndirekagia maita meri muthenya no ngũrwe ikigia na kieha tondu no nginyagia ngũrwe ingiehothire ikue niguo kugia na sausage icio murimi aririaga igire no nginyagia wihothe na niguo ringi tukiuga njamba wira twicokeria ngatho ti Ngai ni atoya hinya ucio wa kwihotha turute wira na kuraria mathomire animal farm Shabaranyam ni hari na barathi imwe yetagwo mbio ka mwenge hai barathi imwe ni aruta wira muno ni gwakinyire hindi imwe igiatuka ihungu ikiurio ni mwana wa nyina atire we maundu ma ora mona ate na riu ona ihungu
rĩaku na atĩ twakũra nĩ tũkenderio mũthĩnji nĩguo athore mahĩndĩ maitũ amendie magatuĩke nguru. Baradhi yao nitajitahidi zaidi. No nitukuria hujia twinao Dr. Bishop na Reverend nitukumoria na kio kirekano ikauga atare mokire thinacara cia hwaini na aria marokete 11 Wajigua Kevin arakaritio ni scripture muno ati akauga ati tunajenga taifa, akauga nyinyi jengeni tutapaka rangi. Tuthome ithagumia jambai. Thaburi 16 kamuharika 8. Thaburi 16 kamuharika 8 na kenda koigaga njigaga mwathani mbere yakwa mahinda mothe tondu mwena wakwa wa urio ndingĩenyenyeka. Tondu ucio ngoro yakwa nikenete naguo roho wakwa ugacanjamuka na ndiraigua guoya orona hani. Mutungatiri ni kuga ate Leu thini wa thaburi hindira turamearia twita atungatiri thaburi ciothe ni 150 na ni mafuku 5. Thaburi ikoragwo ci mafuku 5 na mafuku macio makoragwo magayanĩtio attributwo na the first 5 books of the Bible maria mandĩkirwo nĩ Musa 1445 years before Christ. Rĩu ciugo icio nĩ cia kuga atĩ wĩhokete Ngai ndũngĩtigĩra orona hanini ũndũ na ũmwe, tondũ Ngai ũyũ ũrehoka we mwene nĩ akũbatara andũ mamenye who God is. Tondũ maũndũ marĩa mekuo maingĩ nĩ atĩ people know about God, the majority, na no tuge more than 96% they know about God, but only like 4% know God. So the attribute maundu maria metagwo sorry ni undu ando mohigire muno Kimuri yona mbere therera the attributes and essence and characteristics of God koro twa mumenya twaga kugea na guoya na maundu maria oigite otora Daudi oigite ati ona ingikorwo ni ndirahungura mikuru edu matayagikuo na no umirore oguo uri hana agakiuga ndiri gwatingitigira ni gukorwo ndi hamwe na Jesu. Jesus yaragwetwo tondu anywhere you find the word Lord thini wa Old Testament irifaga to Jesus, Jesus Christ. Tondu Jesu yo first mention yake in the Bible is in Genesis 3 verse 15, the seed of a woman. In the thini wa progression of revelation nikuo ugukora Jesu Kristo oyo wetagwo seed of a woman niwe in the New Testament oroiga I am the bread of life. Riu na hindi ria andu mariaga mana kuria weru-ini ni Jesu uyu mariaga matekumenya tondu manna from heaven by gravitation is the same Jesus from heaven by incarnation. Riu mana magwaga rucini nake Jesu on aciarirwo rucini ru na magwaga ime-ini na ime ni mai na mai ni attribute na salvation. Riu tutingĩgĩtigĩra tũngĩmenya who this God is na intent ĩrĩa akoragwo nayo na humanity. In fact gũthoma theology tondu theo ni kiugo kia Greek kia kuga God na ology ni study, right? Kindu kia mbere guthoma ni Ngai uyu no ucoke uthome anthropology, uthome Ngai uyu aragia atia uhoro wa humanity. Riu tukimuĩ tutingĩkĩigua guoya ni undu wa hinya uria naguo enaguo iguru ritu against our enemies. Okay, amen. Ni muthuriti Reverend David Njoroge na ndaigua tori askola ta witamburukie wega maritwa maku tutigagwite uri otari. Ritwa riakwa ria guciarwo ni David Njoroge Evans na hauhoro wa githomo giakwa I am a doctor in Christian education from
Midwest Seminary of Bible Theology na professor of Christian counseling from Midwest Seminary of Bible Theology na hau horo wa tungata. I'm the founding bishop wa Christian Life Church na ngoragwo Thika ate university thikũ ici tondu wa Google tondu andu mekwo ona undu uria njugaga muno ri ndiritu tondu murumiriri waku na njenga ni murata wakwa ni njiraga andu githomo giakwa kina transcript tondu kia guthoma. I am not a doctor by honorary degree. I'm a doctor by academia. Okay. Kaingira kirathi ugathoma. Ngathoma. Gekaigeranio. Ikamakwo. Igatumwo. Ikagradeo. Certificate igoka. Riu no atuhe urume muno ni tugutumira kiugo Dr. David Njoroge niguo nake uria kuhunjagiria nake umurie nake turonire giconoko kinene muno ati waiguo turoigaga aturona muvita ona ngikiriwo na ciuria iria urigiceirio ucoke na kuma na mundu makugate ati no korwa wale governor wanyu riu ni horo munene ningi twina reverend na wakiri Abraham Macharia SG thiini wa kanitha wa Akorino Society of Kenya. Karibu. Thank you. Uturaga okuo mundu yokuna ndina thayo ndenda kwamba guthita wandaro itari rungu rwaku ni akwetwa kiuga ati kiongo giakwa gitingiohwo kiremba twina njenga riu na turenda tukaigwo keheri riu tuohwo twi hamwe nake atohetwo tuone no bati guikara wega tondu riu we aratuhura tone muohe ne tubati kumwona onake atare muohe. Thank you very much. Matuko maingi tutiereganite Kimuri University na negimumisite muno na ngakimis eroreri na athomia Kimuri University gwenda kwamba kugeithia eroreri Inoro TV Kimuri na ona reo the matwiroreire mahinda maya na ngigeithie mu bishop wakwa gwitwo Jeremia Kariuki kuri Kinangofu na mutumia wake witagwo nyina wa andu okay ndimageithie muno na ndikimere wira wa Ngai uria matuheire no turatwarithia na mbere na ngigeithie aroti aitwothe bururi-ini aroti no wakurinu na ngima congratulate ne gukinyia miaka 100 o metikitie na marumitie witikio na ndimere ona wira uria maheire wa kurugamirira dini na mitaratara ya kanitha no kuria no turatwarithia na mbere o tu nyitete witikio wa Jesu Kristo alisareho na tumwana twake Jeremy na Nixon na kairitu gya gwitwa Elizabeth. Amen. Na twire jaba ya wira tumwana tu ni mafans anene muno akimuri muno by the akimuri tuhitwa kwa na tondu tukiwe njenga ni ithe baba ore utekira kiremba tuwe ithe ore utekira kiremba uguo tutiguga hau baba uyu atekira kiremba ni turagia muno mukuri no ngoro ni riu na nikio wandaro arakwira tondu standard ya kiremba ni mita 5 riu ungikiria hau no ikaikare kanitha-ini twambe tukurore ukikiria mita 5 no ikaikaraga tukamba gukurora nikio hihi akwiraga ndungiamba kuohwo araugaga ati gitingikara wega riu horo ucio ni kwenda kanjo tukiambiriria nitukorwo tukiranda itu horo igi mahoya na ni tuona nyumwe na mahoya njenga ni thiku ni 54 turatara countdown ya guthie githurano turera andu o mundu we muthenya umwe hike akeneana bururi uyu witu ni tondu wa thayu hihi tuoro hanini mahoya mwena mo twina mahoya twake gutuma wira ati ona mukiwa muge ni urari kwa Inoro na ni mandikiriire mahoya na makihanda miti ndu wa thayo twina mahoya na ni tukoretwo tukihoera bururi uyu king'ang'a-ini rita rimwe mwaka no mukurino ni tukoragwo na mahoya mahinda matatu o mwaka ma kwihinga na maria metagwo mahoya ma hitho-ini na
ona riu tugithie king'ang'a-ini kiharo atungatiri aitũ aingĩ magakorwo maumĩte mahoya-inĩ kuma Friday, Saturday, Sunday marĩkia rũcinĩ maroke kiharo nigetha tuhoere bũrũri witũ makĩria mũno ihinda-inĩ rĩrĩ tũrorete ithurano-inĩ na tukona ithurano iria tũrorete nĩ ciambia kũgĩa na michafuko ya mĩario rĩu na tũgetĩkia mũno atĩ Ngai nĩ apreaga role nene mũno ithurano-inĩ cia atongoria bũrũri na ona gũgĩtũhe guidance nĩkĩo tũbangĩte mahoya macio ma o mwaka mekagwo hĩndĩ ciothe wiki ya kerĩ ya June na rĩu kiumia kĩrĩa kĩragwĩrĩire wiki ya kerĩ ya June nĩ kiumia kĩa mweri 19 ũguo akũrinwo aitũ othe na ndigũkiuga nĩ othe tondũ matingĩkĩiganĩra kĩharo no delegates arĩa maumĩte matũra mwanya mwanya bũrũri-inĩ tugakorwo nao kũrĩa Kasarani Stadium Indoor Arena tuhoe Ngai kuma thinacara ya rũcinĩ gũgakorwo na mahoya nginya thaa 9 tũrĩkagia ihoya thaa 9 ũguo mũndũ ũngĩkenda kũhoera bũrũri thinacara ya rũcinĩ tugakorwo na mahoya kũ nĩguo tukahingũra mahoya tũgĩe na kĩndũ twĩtaga igongona rĩa rũcinĩ nginya thaa 3 kuma thaa 3 rĩu ningĩ twambĩrĩrie rĩu official program ĩthiĩ ũguo nginya thaa 9 na muoroto wa igongona rĩu nĩ kũhoera bũrũri maũndũ marĩa mangĩ mothe makoragwo me secondary ona kĩhunjio ona mĩhothi no muoroto nĩ kũhoera na nĩ tũmĩkaga sure mũndũ wothe woka kũu nĩ agĩa na ndagĩka 5 cia kwĩra Ngai ũndũ na hitho ya njĩrĩga ona ciarĩ 5 nĩ twarangirie na mwathani nĩ twĩraga mũndũ rĩu nĩ ndagĩka cia gũthiĩ mbere ya Ngai ũmwĩre ũndũ ũrĩa ũngĩenda kũmwĩra na hitho wĩgiĩ bũrũri na ũtongoria wa bũrũri na thayũ wa bũrũri ũguo ndagĩka icio 15 cia mũndũ wothe ũgeka atĩa tondũ ti andũ othe andũ 20 matingĩhota kũheo ihinda no mũndũ agĩe na ndagĩka ciake ere Ngai ũndũ tũcoke tũgĩe na mũtungatĩri ũmwe ere Ngai maũndũ macio twahoya we Ngai ũtũigue na ũtwamũkĩrie kwenda-inĩ gwaku na kwa roho na kwa Jesu Kristo mũkũri witũ tuna mwĩhoko mũtigeta ateti a mĩtwe ya hĩhio ndeto icio cianyu itigagethũke mwambĩrĩrie rũcinĩ mũcoke mwĩte ateti moke mathũkie maũndũ rĩu ateti ũhoro wa ateti a Kenya nĩ mĩaka ĩyo ngoretwo wabici mĩaka 7 nĩ wanandigithia mũno tondũ mũteti ona ũngĩaga kũmwĩta no arĩũka mũteti etagwo nĩ mũcingo wa andũ mũteti etwaranaga na mũcingo wa andũ na ndikwenda kũruma ateti aitũ no ndiũĩ he nyamũ ĩthiaga ĩkĩnuhanuhaga bara ĩthiaga ĩkĩnuhanuhaga aigua mũcingo wĩna gũkũ ĩgathikũ mũteti ona angĩkorwo ekũhĩtũkagĩra hau banyu bara one hema na igua andũ magĩkayũrũka makĩra 100 merĩ no arĩingĩra na auge rĩu Ndĩritũ nĩ mũrata wakwa na nĩ aranjĩrĩte na igongona rĩa gũcũgia mwana na hĩndĩ ĩyo no korwo nĩ graduation uma nayo na nĩ kĩondo ũguo andũ acio tondũ nĩ aitũ moka nĩ tũmanyitaga kĩrĩa ithuĩ tũtimetĩte ithuĩ mũndũ ũrĩa twĩtĩte no mũtongoria wa bũrũri nĩgetha tũcokie ngatho twĩ hamwe tondũ nĩ tũhoete nake nĩ twahoire ũthamaki wake mũno na nĩ arutĩte wĩra ũrĩa ahoire na ũrĩa Ngai amũhotithĩ ũguo nĩ tũmwĩtĩte atuĩke mũgeni witũ nĩ wega ũtheria hau tondũ atongoria nĩ aingĩ ũrari ũhoro wa president President Uhuru Muigai Kenyatta nĩwe twĩtĩte tondũ igongona rĩrĩ specifically nĩ rĩa gũcokia ngatho ithuĩ ta kũrinũ tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa tũkĩte mĩaka 100 ona twahũrwo nĩ mũthũngũ na twacinirwo makanitha na twarutwo iremba na ona thirikari iria cioka cianyarira kanitha atĩ ona ũmũthĩ kanitha witũ nĩ ũrũgamĩte ũguo tũkona twĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho kerĩ nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthamaki wa atongoria bũrũri na thayũ tũtinona Ngai nĩ arũa na mbara nyingĩ mũno mĩtuthũko ya bomu terrorism corona ũguo igongona rĩtũ rĩtuĩte rĩa gũcokia ngatho na nĩ twĩtĩte mũtongoria wa bũrũri owe wiki mũgeni witũ na ona korwo no agĩe na discretion ya gũka na andũ angĩ ithuĩ program itũ yauma kanitha ĩthiaga he mũtongoria
wa bururi nigetha riu nake ri ndu yari ona undu angienda kwira Ngai na andu a bururi no onake nitumwirite ni igongona ria gucokia onake ni nju yari ona maundu maingi muno angienda kwira Ngai ni wega ni undu wamo na mundu wothe wina undu ungienda gucokeria Ngai ngatho karibu muno tucoke Ngai hamwe na tucokie ngatho thimu itu ni ibuku ria Samuel wa mbere 15 ati nginya haha tukinyite ni Ngai this far ni Ebenezer. The Lord has brought us. Amen. Amen. Na no muno Bishop ni muthuri murata wako etagwo Don Woods. Mitambo-ini muno. Ni mwaina na Don Woods. Don Woods ni murata wako muno na kugeithia tukinyite handu thiini wa bururi uyu tondu turenda kurikira muno undu wigie mugambo wa kanitha thiini wa bururi na tugithoma tukaigua ati gutiri kundu athamaki mathiaga Ngai atambite kurio ni kuria turithie tukore muthamaki urita magana mandu amorie kana ni nguthie no hari umwe uri mwira aca we ndugathie tiriri twi habururi uyu Bishop tondu hakinyite handu tukona nie na waihura twathimana kabiru ti karoho no ni kabiru kare ithuĩ tũrathima nako tukona ta kanitha Ngai akinyite handu nginya kamuhura kiboko ukarehwo nginya mundu urauga we angituĩka muthamaki andu marigucagia guku bangi mikira-ini ya bara hatharani kanitha wakomire no gikoma toro mukiru. Thegio Jega ni kunjuria kiuria kiu na nie ndikimenyerete guka studio ino no by the way Kimuri ni direct twara yogu miaka yakwa yothe ndurite ndi kanitha-ini na guthomithia Bible school as a principal from 2007. I've dealt miaka yakwa ndilite na andu acio metagwo atungatĩri kana atongoria kanitha up to archbishop na njuge ni njui minds ciao data educator thiini wa Bible school njuge tukiurio kanitha ta wiha ni gwenda kuga ndioi andu maroraga kanitha tari ki toro kanitha the church itself is a people called out from darkness and gathered together to worship God. Ucio niguo kanitha. Ati andu metitwo kuma andu maini na mitugo yo ya nduire magetwo magatuika gathered for one purpose ku worship Ngai. Na njira ya ku worshiping is what takes most of your time, energy and substance. If it is not to the will of God, it's a God. Koguo na gikuyu rauga guthathaia Ngai guthathaia Ngai ni kumuhe time, energy na substance. Na Ngai haha gatagati-ini ka mundu na Ngai ni gukaga my wife, my car, my academic degrees, my office, my position, my achievement. Na gatuika Ngai ingi. Riu ri tukienda kurora kanitha Kenya as an educator, kanitha wa Kenya no tuge ni 1 mile long and half inch deep. Tondu ni ugukorerera ibuku ria Efeso brother riandikirwo mwaka-ini wa around 63 AD na niriugaga ucio wokite Jesu noe wathire nigetha athi acoke atume amwe matuike arotiri utaya atumwo tumetaga na githungu apostles, prophets, evangelists, pastors and teachers. That is Ephesians chapter 4 verse 11. Verse 12 iko igatiriri nigetha mahariririe mwiri wa Kristo nigetha tutuike tuge na unity ya faith
Riu verse 13 verse 14 ikoiga nigetha tutige gutwikaga toast here and forth by every wind of teaching. Now nikio ndiroiga kanitha is like half inch deep. Tondu riri uyu ni kanitha no ni kanitha toria turia Anglican na PCA na ki. No ni urakorera atiriri tiga tuge twi Christians ire. Christians ni turahenania twi maitho-ini ma Ngai na nikio turahurwo tondu Christianity is practical na gutwika Christian ni level ya gatatu kuma kuri kuma nduma-ini. Twaima nduma-ini tuka tugatwika converted tugetikia twa convert tugatwika disciples tukambiriria kuheo discipline ya guku tuoka nigetha tutwike believers. Believers are those Christians committed to obey. If we don't obey, we are not Christians. If we don't obey, if you love me, you will obey my commandments. So adwaya tureta kanithari wina thina tondu riri adwaya nao maratuhunjiria jamba ya wira ri magituhunjiria ri qualification cia andu aya matuhunjagiria ri Ephesians 4 verse 1 to 3 ni yugaga qualification na verse 4 to 6 ikaheana symbol ya new Jerusalem. Kogo andu aya maratuhunjiria to mundu uri ukira tu tareka tumone. Chapter 4 verse 1 yugaga atiriri Paulo akiariria Efeso kanitha wari wa roho uria wahunjagirio ni nginya Johana ena miaka 95. Chapter 2 hale ni urona akiuga atiriri na ndi undu umwe ngumucukira ona mwikite maundu manene ndi undu umwe ngumucukira ni mutiganite na wendo uria wa mbere wakiambiriria wendo wakiambiriria ni wendo waku wenjenga na mwathani ungifiri thiini wa wendo waku we na mwathani ona wike maundu maya mangi manene. Johana akiuga ni ndikimucukiire undu uriko na mwaga kwirira hena consequences. Now Ephesians 4 verse 1 to 3 yugaga ujitikirie ndimi paraphrase na githungu. As a prisoner for the Lord, I urge you brothers, nwaigwa timeitu, number 1, to live a life worthy of the calling you have received. 2, be completely humble and gentle. 3, forbearing with one another in love. 4, making every effort to keep the unity of the Spirit in the bond of peace. Ado mage fail in that. As a prisoner for the Lord, I urge you to live a life worthy of the calling you have received. Totally unwe urajitire. I must adhere to oguo ojetire. Liu angikone Ngai wa metire ri marakirwa atiriri ni Paulo uria wari mwitei na muragani though ari muthomi. Live a life worthy of the calling you have received, and this is the life. Be completely humble, number 1. Ogo tutige expect pastor mwitei. Be completely humble and gentle. Be completely humble and gentle. Agasoka keraterere. Making every effort, within and without, to keep the unity of the Spirit. How do you keep unity of spirit in the bond of peace? Na peace ni itunda ria roho. Ugekiruta ko unity ya roho utari na roho. Riu hindi ria tuonaga andu matari completely humble, watu akumugeithiaga gwika u nduri undu ungimukinyira ni andu untouchable acio ahunjia in the name of reverends, bishops, na bishops and deacons, na agitagwo dad na mother. Maundu macio theologically matiriho. Number 4 to 6 igakiuga atiriri, remember we belong to one body, one hope, one spirit, one faith, one baptism, one Lord and the Father of all. 7 confessional statements. Agikorwo by now we do not belong to one faith, one Lord, one baptism, we have a problem. No atwara kirathi ona atwauga kanitha waku etagwo Christian Life Church. No nduike member.
Kawe karibu. Ona Kevin ni ugane go katondo ali karibu. Ndega utaurira ugo tondo at one faith. One body. Tuli mwiri omwe, meaning that jega nera batara na ni dramo batara todo body enyitiranitio ni ligaments. What you do, jega, I cannot do. What I do, you cannot do. Ngai agitwite twi one body, one hope. Twina kiregero kimwe, one spirit. Tuli roho mwe, one faith. Tuli awitiki omwe, one baptism. Tuli avatithio mwe. Ona tondu wonaga andu makivatithio no. Bible ikivatithio kimwe na kiugo kimwe gia kivatithio. And one Lord. Tuli amwathani omwe. Na hau ha mwathani jerethe. Thini wa Bible ino Jesus as Savior. Yandikikite uthie concordance 16 times. Na Jesus as Lord yandikitwo 450 times. In the New Testament. Na thini wa Biblia eyothe Jesus is Lord yandikikite 217 times in the Old Testament, the Lordship. Na New Testament 450 times. Oguo the Lordship of Jesus yandikikite 667 times, meaning that reatoroiga Jesus ni muhonokia. We are not saying anything, we are saying the obvious. Todo aciarago muhonokia. No gutuika Lord ni nie nawe gutua itua ati uyu ni mwathani wakwa. Kanitha ndukinyite hau. Jesus ni mwathani. Ndukinyite he Jesus mwathani. He kaundu ugire ati kwi maundu ngomocukira. Ni Jesus weraga ni Johana weraga kanitha. Ni mwikite maundu manene muno na ni kanitha wa Efeso. Na Efeso no kwi maundu ngomocukira. Riu niguo tuhe wakiri mwekeri reke twambe tukuhithie no twende nawe twacoka twire atiriri riu hindi yo yari hindi ya Johana agicukira kanitha wa Efeso kwa ihinda riri hi ni maundu mariku ma kanitha Jesu Kristo arecukira. Tondu hena andu twiragwo ni atiriri twina njenga ni ugukora mundu ena kiungano no kiungano atwikite tare murigo kuri aria atongoragia no ina nyumba iria njega njenga no ina mutoko uria mwega no riaga iria njega ukeuria aikoni aratwira turathie kwa Ngai we ni kikira tumaikare tare kwa Ngai guku namba igire kugerwa atiriri gikuyu-ini ri na o ni utwire twikite na njengari ati kanitha ati ni kuragire no tiganu wa hekaru na thunagogi ati makanitha mamwe marahuthikire ta thunagogi ta juguma one ya guthambia bia cia mehia na iracoka iratumirwo ta thunagogi juguma ya gwika thoni muthamaki kugwa ati kanitha nirahuthikire muno no mete hekaru kana mete thunagogi gikuyu-ini kwagira muthamaki gitio hi maundu macio ri mukiaria muri amwiri umweri ni murona maundu maya kwira kwati ugwati ndukoraga itura Ngai ateguririe anabii ake ugitwire atiriri waganu irumi andu ani kwagira muthamaki gitio kayo na inyu thini wa roho mutironetio maundu ta macio ni megwikika thini wa ikoini icio ri rangira ni ndono kiandika ni joni gutucokeria ati haria a Efeso kigo kia Ngai uria kiroiga ri tugithie githurano naguo kanitha urekwirwo maundu mariku njeka. Undu uria ona urandigithie ni ati andu aria mahitukitio kurugama giti gia president githurano giki giukite ni andu ana. Andu ana. Umwe wao mesiria na maundu maria araria uhoro wamo. Umwe wao mesiria na maundu maria araria uhoro wamo. Tugakinya handu tukarigwo ika kanitha utonete mundu to ni eguka na die kuhitithia roru runene muno rwa yuthi rwa kindu gigwitwo cannabis sativa ati oka gutiri undu kurikagwo guku ati no kumigucia na eri ngitwendie ikahuthika ta thakramenti jet kanitha ati kanitha urari okuo
Prince na we no ra deal na ndo ayo othe kuma yuthi nginya yangi othe haha atia kakanitha urari toro atia to ni no ndiroria kiuria kau over and over kanitha ugakoma ukangorota no karota iroto itare cia kuonania uria maundu maroka bururi witu ni tukinyite handu he ugwati muno na ni tondu wa kiugo ndagitari agweta ati kanitha witu ni muraihu muno guthio no kurikana thi ni iji imwe na riria mwako o wothe ogwako kiria gikoragwo gigia bata muno mwako-ini na kiria kiugaga mwako ucio guikara miaka igana no gutura atia no kwambata na iguru atia ni na haha thi gitina na guria gwitu githomo-ini kia mukurinu rwimbo tuina tukauga ungiaka nyumba yaku githanga thiini andu he muthanga nyumba yo ndingitura tuinire hanini muinaga ata ndire mukoi ungiaka githanga thiini nyumba ndingiruma no ungiaka igai-ini nyumba no irume igai-ini ria tene ni ngai wa ndugamirie igai-ini ria tene ni Jesu wakwa iga kanitha wagirire gwakwo iguru wa ihiga ritagwo Kristo Jesu na nikio mwathani arera Petro ati iguru wa ihiga riri ihiga riu ti Petro ni Kristo iguru wa ihiga ririku riri ritagwo Kristo ni ngaka kanitha ki wakwa na kanitha ucio ri ona hingo cia kwa ngoma kamuhari kau ona hingo cia kwa ngoma itikawenyenya na riu hingo cia kwa ngoma ri gatekeepers ai hingo icio ni andu amwe taya marugamite ite gatekeepers ai hingo cia ki icio cia kwa ngoma itangenyenya kanitha uriku ucio nderi athuri handu turaragia ira ni twakinya handu riu no nginya twicirie horo wa generation iria iguka tondu muthuri ucio urugamite giti ona korwo ndari na kura kana na rumiriri aingi ni agite na movement nene muno na agacoka akarehe kindu gitagwo national agenda atiri uhoro wa bangiri urario kanitha-ini urario TV-ini urario radio-ini matatu-ini ugikuo ni boda boda o haria waingira no nginya wike atia ona ndironire mukurino umwe witu anyandikire kunjuria atiriri ni mu invitete waja koya o mushirika witu no kanitha-ini ni murumiriri mwega no meciria make meku ni twagia na national conversation andu aria turugamitie ri integrity yao ihana atia kanitha ni iraria uhoro wa integrity ya andu aria turugamitie na to ucio tondu njugaga thina uria munene bururi-ini witu ona ti unyui wa ndawa ni thina no thina uria utumite bururi witu uthie ukurumite ni uhahami wa indo cia muingi no tongoria muru no kanitha etwikite ya kwa bet maundu mariku I would not be surprised agiko kanitha ni rahota kwa bet mahitia maria manene ona tutu tunini no igwika atia no ikugwatanira natuo na hindi mwe mwathani akinyire agikora hekaru andu kuria ni kuo riu mareka atia biashara ciothe irahurirwo ku kwendia matumbi tondu andu makienda kuingiria giko kigongona-ini mambagia na maundu maria maroneka tari megega na mambagia na kurehe snacks na matumbi tondu ciana ni ikuhuta ki kigongona-ini magakirehe snacks na ki uguo magathi marehete magagithie makarehe maundu mangi ugakora nginya njohi na bangi ni arehwo na gwatuika andu aria marwarire guku no mahonio niki ndu irarehwo ni ndawa waganu wothe ukaingira no kanitha wa Kenya ukaga murugamo tondu ndwakitwo gitina-ini kiriku kanitha wa Kenya if we do not reconsider tuhana nyumba yakitwo githanga thiini ithiaga uria ruhuho rureka atia ruhuho ruote ti ruoka rwaturoria na guku ithuothe tukarora nako
ruoka ningi rwa tuhuruta turore na guku tukarora naku kwaura mbura ya muiyuro yoke gatuthererie gatutwara naku nginyo haria turikora githuki tuhate riu tumire twihure tuge ithui kanitha wa bururi uriku ni tukinyite handu he ugwati muno tondu kanitha nwaregire gu play role ya priesthood na priesthood ni role area e iguru wa kingship uthamaki no thinjiri ni maundu meri Ngai ombire matwaranage atia o kuma hindi ya Adamu na uthinjiri ukoragwo ri iguru riake ya uthamaki tondu gutire hindi athamaki mari mamura Samueli na Daudi ndangiamura Samueli no Samueli ni amuraga no ngenda kumenya ni turari na mathiko ma mutongoria umwe wa bururi witu ratutigire arathikirwo ni uthinjiri no uthinjiri ungiehera ndungithikwo ni uthamaki athikagwo ni athinjiri muthinjiri ni urutaga igongona ria mbere na ria ki na ria muthia tondu niwe wi iguru no ri ithui kani bururi-ini witu uthinjiri ni wakunikirwo ni uthamaki riu tiga twiyumburirie turute wira muritu muno wa kwiyumburia tucoke makinya maingi muno na thutha ni ngwiraga bishop tucoke makinya maingi muno na thutha haria twatigirwo ni Archbishop Dingi mwana Nzeki na professor na Reverend Joya na Cardinal Otunga haria matutigiire kanitha twambe tucoke na thutha twicokere riu twambiririe hau nigetha tuhote gutwarana na uthamaki otherwise ona aria marugamite acio angitiga ucio rendia bangi ona yangi matire na matu ma guthikiriria uthinjiri othe uguo ithui turi handu horu muno na hena ugwati handu kanitha ikwenda ire riu Ngai ni tukwenda tuhingure maitho ma roho maria monaga na utuhe authority ya kwaria tugeka atia tukaiguo tondu mugambo wa kanitha ni ndeigua kanitha kiario kiuga tuthurime register ya ABC no thina witu nduriha tondu turathurima register tuthure andu ariku oya na Kenya tugaga percentage ria nene 80 ni ya Kristiano ati ona aici aido cia muingi ni abatithie ni ya Kristiano mena maritwa metagwo Paulo na Juthufu na Hosea na ngi maritwa ma maandiko-ini na ni ndiuragia muno korone ni wa mbere gwitwa Ibrahimu gutwike umuthi gutiari no ngitene wetagwo Ibrahimu na gutwike gutiari na Mikaeli ungi na gutiari Daudi ungi ni ithwa mbere ritwa riu no rigie bata uria twi bata na rio atikana gagiciarwo wenda getwo Daudi nigetha kahananio na ki no ria wariho no wende mwana waku etwo Ibrahimu umuthi mwana waku agiciarwo no wende etwo George wa Jakoya kana etwo William Ruto atiritwa riu no rigie bata ni tondu wa mitugo ya mundu uriku uguo ni tukinyite handu riu twambie kwiyuria ni try inspire generation itu rucio no tongorio hana atia teke tukurio tutanacoka kuri ndagitari jenga ni arehe kaundu kega muno ati muri aroti ndeto ino ramuhitukiria atia mutironete undu toyo ati thaici national conversation area nene ikomereirie gatiba na gakomereria ona horo yigie economy ucio ni undu ndeto ici iramuhitukiria atia ucio ni undu wa mbere ona nginya horo wa corona yahura andu guku gute mundu ugite twambirie kwebanga muthuri cio wagweta jenga hena iruga arari handu aririe mbeu njithi ya kena muno ni aracokire arehugura aroira arera mbeu njithi atiriri na munini wakwa ri ya kumunekera ngonia cigano na Kenya mwe cireho ithathu mwega no coke umenye twerekeire debates hihi cia deputy presidents na niaga korwa the presidential candidates ucio ni undu umwe erwo niki arahunjia oro wa bangire ni uraiguire aracokirie tondu makanitha ni maririe uhoro wake ni ati acokirie rira na nyumugeraga mbia cia gikori
muragio no na kigweta kuria igera na kigweta kuria riu mwikigera hakuhi muremwo ni gwikira kiremba hakuhi muremwo gwikira kara tona nyukura twika ati jenga aya riu meha riu mwetekire tukumuhuthira to ni nyumwe guku ati thaici macari ungihurirwo thimu ni muteti no utige Kimuri na oya kuri no akuora otio umatware kuri muteti wanyita riu ni mwekora kigeri-ini kinene muno urakora kwina ndo nginya thiku ici matarathie kanitha maigwa hihi uria mutungatiri wao arekwirwo na ateti makamwagira gitio tondu hihi irio iria mariaga no cio muraria nyeni iria ciariagwo ni Danieli muroiga ati inyue ni mukuhinja mware irio ici cia matharu mukwenda kuria na ndibei na kwigangara ota magakimwagira kiene ati ni mwathi kigeri-ini na kungirwo thutha wa githurano giki njenga twerekeire mutingihota gutuithania ateti aya tondu mutire na mutire no authority tondu ona inyue mwikuo mukero ne murathambirio bia kanitha cia nyura huthikire kuruma muthamaki maundu macio mari kuna no mekwario ihinda-ini rire tutigarite mweha maundu macio tukuragia mutungatirire mureko ni mariko na macio mandikagirwo a Efeso na nyu murandikirwo kwa ihinda riri mugithia hari horo ingi mahoya macharia ndakwira macharia ifukuria Ngai riugaga atiriri murangiri wa itura angigwa oru one oru ugiuka itura ahuhe biringi na nirire uwe gwiki kuri mutino ukite itura ririku na mutino ucio uke no kinye itura riu na andu makue na itura ria nango thakame itura riu ndigeka atia ndikorio thakame yake ndikamucokerera no angiona uru ethare age kuhuha biringi na kwanirira ati kwi uru ithakame itike itura riu thakame itura riu no egeka atia igacokerera na kanitha ni ta murangiri wa itura na njuge muno aroti tondu niho maikwagera Ngai ni aragia Ngai ni aratwira twerekeire na twakinya ati haha Ngai atari aratwira kwi uru ukorete bururi na njuge nie njui pio ati gutire undu ukaga bururi-ini Ngai atekite atia ataguuririe anabii yake o haria ugire no tondu anabii ni twaingihire muno andu aria maugaga ni ndaririo ni Ngai nderwo na ni maihurire bururi uyu na makiaria ndeto nyingi muno o nginya bururi uyu ugikinya kunyira ati Ngai augite ona thou says the Lord thou says the Lord gikirario muno gikinyira tondu ni twa maita maingi ti Ngai ukoragwo aritie ni nie ndirenda gwitigirithia andu ati ni Ngai weka atia wauga njuge ithui ni twaritie ona kanitha ni waritie horo wa muthuri tocio no kari horo wa andu aria angi ono kro kanitha ni split between kwe marauga o ni wega no utiwe ti wega no njuge tungianirira tuge kwi uru urakora bururi na uru ucio uke ukore ki bururi kanitha ndukorio na rimwe ni twaragia na tukahurwo muno tondu uru ucio ri andu nio maraugucia ndui hindi kinyaga andu makambia kugucia uru makambia kuguciriria uru na maundu maria mareka tondu taru ithui haria tukinyite bururi riu ni twambitie gukoti uru gukoti mutino na turakoti mutino ni gwitikiria ateti marehe conversation cia muthemba riu ucio ate kirimo githekagia itimo kirimo githekagia itimo tugakoti riu uru uriku na tukenda kutua riu ni tutume ndugu naki na uru ucio uru ucio ngigoko kore bururi tondu gutiri mundu ui no gucoka guthamaka bururi uyu thutha wake wa president Uhuru ikungituika na Ngai arotuma gutigatuike uguo ati muthuri to cio raria conversation ni eyo ati ni wo gutuika tondu ni guthiaga kiundu ukagia urugari wa kiuteti ruhuho rugoka ndoine karuhuo karambiriirie gagoka ndu othe makauga tukwenda uriku
ithe ucio ti uru wakora bururi tondu kungituika ati oka handu uria muteti aguaga ni ngurugira andu aya irio akumutigira makunia ma nyamu iyo ciana citu igakorwo ha riu kanitha ni wagirire kuraise mugambo waguo muno kamurangiri wa itura no cio ni undu umwe ona ithuĩ tukekera mahoya turera Ngai tutiui no gutwika muthamaki thutha wa Uhuru no twende Ngai atutongorie atwire riu na guku mwarora ni mwekerora njira iria itekite atia mutire muroni itagiriire kaiguru ritareraria oro haroho ni ugia thina muno kwario king'ang'a-ini no ni gutuheherera tondu ndeto iria ciaritio bururi uyu ri andu a Ngai aria me mwena uyu marauga ni ng'ania witu ona aria me mwena ucio wa muthuri ucio marauga no Ngai utwirite ni mundu uriku arareigirwo ndotaraitiririo maguta ndimuonete kanitha-ini na of course ndigwiciria gwi kanitha ungihingurira mundu wa muthemba ucio mirango yaguo onokorwo kanitha ni uthiaga niu ningi ndutororokagia kanitha wa Kenya onokorwo ni uthiite ukauma nja nduratororokia ati ni ukuhingurira mundu wa muthemba uriku riu Sunday angikanoka na ikare crowd-ini riu kiria twikite guingira ni kuingira kamera citu cia muona no uyu nioka ithui kiria turi kanitha na ni nyenda muno kwari horo wa kanitha witu wa mukurino tondu ta riu umuthi ni nie Ngai ahete mandate ya gutwika murangiri wake ithui kanitha wa mukurino ona tiga kiharo ona kanitha-ini gwitu kwi maundu twikaga ma gwitigirithia andu Ngai mbere wa ingira kanitha ni wiragwo rute iratu nigetha unyihe umenye nduri munene waingira kanitha ni kuheo heagwo haria uguikara ndukaguga uguikara na kanitha wa mukurino ndungiaria ukamera hau ndungiaria ona aria magoka kiharo microphone yauma he Archbishop igathie directly he mutongoria wa bururi tondu niwe wina uthamaki ithenya ririku ria bururi umuthi asante ndeke mutwikiri ngatho nyingi muno inyothe murathie na mbere na gutwirorera ndu borungenagia muno rwiragwo ati mutikana nyue Maria njira-ini kana munywe mai makwara githima kia muhĩrĩga ũrĩa wa Juda mũrita wa Daudi nĩgĩtherũkaga mai me muoyo. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Andu athi no ni meendete andu meciragia o ene o mathakaga na mawigwi ma andu aria angi ni guguthakira maraguthakira PM ni guthaka rathaka na hakiri ciaku ndukagerie kumuthikiriria. Ilara, part of every familia, vile tunaipenda. Thutha wa kuinikiriria Amani Gardens Phase 1 riu Golden Dreams Land and Properties Limited nitucokereirie na Phase 2 roti cia 50 by 100 na rodaika 20 kuma Matu Town na mita 800 kuma Masinga kuru kwina mai thitima ona neighbors irigiceirio ni Masinga Level 3 Hospital, Police Headquarters na Masinga Boys High School. Thogora ni ciringi 250 ukariha deposit ya ciringi 50 balance ukarikena meri 3 na wagura cash ni ciringi 230. Oho no wigwatire roti cia 50 by 100 thini wa Precious Gardens Malindi daika 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Thogora ni ciringi 120 na wagura cash ni ciringi 100 na marihi maya ni hamwe na title deed. Hura 0718004455 wabishi Ruiru Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Andu anyandaro ni ndamugeithia na ritwa ria Mwathani ni ndego wa home uri urwagirira ihoto cianyu
uria rwagia na ungumania twani na ungumania nitukwota guthondeka waru citu bebe citu nituguthondeka iria nituguthondeka ng'ombe citu nitukwota guthondeka mathibitari maitu nitugwaka mabarabara na njira iria yagiriire turore ithomo citu ciothe turore ayuthi aitu tucoke turehe thitima micii yothe nitukurora utalii na ne Oroborosat Aberdare Regis niguhota kumicokaniriria na turogote mbeca kuma kuri utalii mbeca cikuhota gutwarithia ukuria wa Nyandarua na mbere. Ndegwa wa Home, gavana witu, jaba ya wira, jaba ya Nyandarua. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kwa mehera ni abuhi ugaga maundu mothe no umenye aria niwe ugaga maundu uria megwikwo koguo uikarage ukimenyaga turikaga uria uga ora mwena urio wihugura ya nini mwena wa kianda ni mwamuona Malindi City Breeze Phase 2 no hote gwaka muciĩ waku kana wake muciĩ waku utware Airbnb wi haha ni uguthie kuria bici utare na iratu no kilomita 1.6 hura na bene wi haha nigetha wigwatire kanyamu kuria muciĩ wa Malindi twaikara kuu ona miaka ni gutura mingaingi ukire gafura cie kanyenda bafu yohane mwagabuwe mundu ukura ndatungaga wa ndugu uwe koria ndirauga utaguthumbura nikuhikia waceke ni ndakurekeire tena muno na gutiri uthomaga na rio ngi ihinda riu ni nginyu ria gutinia mukwa wa uciari naguo wendo ri uri weciria oro wa kuhika ringi ni ngoro ya mundu kiumbe Anita ni uri wa kirogo gicire mwanake no akorwo ikwenda mwanake ucio ni ekwendete Anita uriru wa wendo utire mundu ndirenda nie ndi sawa o uria ndi o wa gatatu 2:30 cia hwaini nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ ũcio akauga ngeithi nyingĩ mũno Kimuri nĩ ndageithia Dr. David Njoroge nĩ mũndũ gwĩtwo Reverend David wa Rũingĩ kũgeithia mũno thank you very much Kimuri for this wonderful topic. It's a topic in time. In fact mũrarĩrĩria ũndũ tũraragĩrĩria hwaĩ tukiũrania kanitha ũkomete nĩkĩ rĩrĩa turona andũ magĩũka gũcenjia nginya mecirĩrie ya andũ aitũ njamba wĩra thengio twĩna ndagĩtarĩ David Njoroge na ningĩ wakiri Abraham Macharia na njega kũrĩ kaũndũ rĩu twacokerio nĩ mũtungatĩri atĩ ũgĩthiĩ ũgathome angĩkorwo nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩtungata thĩinĩ wa atĩ ngarohoti mũigana nĩ kwenda ũgĩthiĩ mabuku-inĩ no rĩrĩ he maũndũ marĩa tũtigire twakũhithia teke tũkuongerera kaũndũ kangĩ tũkwĩrire maũndũ marĩa kanitha wa Efeso na gatũ wa Efeso kũrĩa marũa marĩa andĩkĩrwo kanitha wa Philadelphia Saride Pergamos Korintho warĩ kanitha Korintho ndwandĩkĩirwo no warĩ kanitha Korintho rĩarĩ itũra rĩarĩ na kanitha no Paulo na ikaraga akiandĩkaga no arĩrĩria kinya Paulo nĩamandĩkĩire rĩu rĩ ũgũtwĩra hĩndĩ ĩyo kanitha wa Efeso kwĩ maũndũ marĩa macukagĩrwo utake tũkũhe ngerekano ya ica ikuhĩ mũndũ wĩ mbunge thaa ici arũgama rĩa mbere rĩ nĩahĩtũkĩire kanitha mũna twaragia na ndeto icio na njenga tũgatheka mũno
agĩũka mũthenya wa Sunday na agĩitĩrĩrio maguta akerwo igũrũ nĩ rĩaria we gũkũ nĩwe gũtuĩka mũmbunge agĩgĩthiĩ na agĩkĩruta gĩcunjĩ no agĩcoka tondũ no hĩndĩ ĩyo ya campaign acoka Sunday tondũ nĩ handũ bara-inĩ rĩ akĩigua opponent wake nĩ araitĩrĩrio maguta na tondũ ndarĩ thoni agĩtonya agĩkora agĩikarwo harĩa thutha mũtungatĩri ndarĩ na thoni agĩitĩrĩria ũyũ ũngĩ maguta opponent gĩtĩ kĩa mbunge marĩkia nacokire akĩkĩũria mũtungatĩri ta njĩra atĩrĩrĩ pastor tondũ ndarĩ haha Sunday na ũkiuga igũrũ rĩiganenie rĩ guoka atĩa ningĩ Sunday no ĩngĩ waitĩrĩrio ũyũ ũngĩ maguta nĩkĩ amwĩrire Sunday ĩyo rĩ igũrũ rĩaugaga nĩwe no ũmũthĩ rĩkugaga nĩ ũyũ nĩ maũndũ marĩkũ maya kanitha ũrecukĩrwo handũ makinya marakinya makaga thoni makauga aca kwĩ hekaru na gwĩ thunagogi thunagogi ĩno rĩ atĩ Ngai abatiĩ gũtũma Jesu rĩngĩ oke na nyahunyu na mathiũkũre mũhũrwo acio marĩ mwena wa thinagogi atigara marĩ thĩinĩ wa hekaru tũthererie maũndũ macio ndagĩtarĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu kĩa gũcukĩrwo gwa kanitha nĩ ũrĩ maũndũ merĩ kanitha wa Efeso wacukĩirwo gũkorwo nĩ ũreka maũndũ maingĩ mangĩtĩo physically marono tondũ kanitha nĩ ũrĩ kĩndũ kĩgwĩtwo spiritual function of the church na physical function of the church tondũ kanitha nĩ ũrĩ kĩndũ gĩtagwo position. Everybody in the church, the position is that they're in Christ, but the state is wanting. No goro, my position, I'm in Christ, but my state is wanting. Rĩu nĩkĩo kanitha ũkĩrĩ ũhoro wa gũkĩruta andũ ũhoro nĩgetha magatuĩka machua. Hano mekũnyua iria rĩa kĩroho. Haha nĩho rĩu mekũnyua iria rĩa kĩroho na no tũkorere kanitha toyo ũgwĩtwo wa in Hebrews chapter 5 verse 11 12 13 ĩkoiga ona mũngĩrĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa mũikarangĩte no na mũikarĩte ũguo you are dull of hearing mũrabatara rĩu ningĩ iria no na rĩu mũndũ ũyũ wa Ngai arona andũ makũrĩire mbuĩ kũu ona nĩguo Hosea 7 verse 8 ugĩte Efraimu ni kama mkate usiogeuzwa amakolea mvi na hana habari nguvu zake zaliwa na mataifa na hana habari nona rĩu nĩ mũndũ wokire mwana gĩthomo-inĩ no akũrĩire akagĩa mbuĩ ta rĩu niĩ ndĩ na mĩaka 65 I was born in 1st January 1957 now hanini tu mbere ya na rĩu nĩ ukuona rĩu ndatonyire kanitha 1969 Ndo agĩtonyire wĩ mũnini mũno. Ndatonyire ndeka mwana kanini. Na ngĩbatithio on 16th December 1969 by Arthur Kinyanjui Josia. Niwe warĩ first modern